ukagura tokeni ndiracokia message kwa hinda-inĩ rĩu. Kambuni ya Kenya Power gwikora hatĩka-inĩ gũtarĩria mateta ma mũingĩ megiĩ marĩhi ma thitima. Kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 kwĩita mwena wa Kĩmĩca kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Tikurega turegagira barabara aca ni kundu kungi tutari gwa guthie. Endia a mĩarĩro Nyĩrĩ kũhoya thirikari ya kaunti kwĩhĩka kũmathamia thutha wa kũrutirwo mũkana wa kũrutũrũrwo barabara-inĩ. Na aikari a mwena wa Maragwa kũrĩrĩra thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ nĩ ũici wa mahiũ ũrĩa ũkĩrĩtie njano.